Menya a area ya Gĩthũngũri mwena ũcio wa Komothei. Ĩ he kandenge inaga kũrĩa Gĩthũngũri taũni ĩtagwo rĩrĩ Mũnimbwe. Mũnimbwe. Ĩigaga nĩ inagĩra njangiri cia gwitũ. Rĩmwe ĩtagwo njangiri cia gwitũ. Rĩrĩ ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Njoka wa Gĩthũngũri Dairies anjĩra nĩ akena mũno. Anjĩra nĩ akena mũno. Mũndũ ũngĩ wakena nĩ Njenga wa Kenya Power. Njenga wa Ĩ, Njenga Kenya Power anjĩra he hau nĩ biũ. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Njerũ Thiga, ũyũ nĩ mũini. Njerũ Thiga nĩ ũmũĩ. Thiga, nĩ ndĩmũĩ. Anjĩra atĩ gwitũ twekaga hĩndĩ itũ twekaga atĩa hĩndĩ itũ kwarĩria mũndũ atĩ ũmwĩre kairĩtu rũgama nĩ egũkũria kaũ no nyuĩ wajĩra yanyu nĩ gekũrũgama Ĩ, ah, kana hĩndĩ itũ kerehe kũrũgama, ĩ. nĩ wagithio nĩ Stefano Mũkũrinĩ wa Gogo Butchery harĩa Ikinũ. Nĩndagithio. Haya, mũndũ ũngĩ wanjĩra mũndũ ũngĩ wanjĩra ngũgeithie rĩ, ah, nũ wacerete nĩ ma- nĩ mwahanana mũno na Samido. He mũtumia anjĩra nĩ mwahanana mũno na Samido mũno. Andũ nĩ Nĩ rwerwo nĩ andũ ũguo? Ĩ, ona nĩ andũ aingĩ manjĩrĩte ũguo. Ĩ, nginya mũinĩre na mwarĩrie. Ĩ. Ĩ. Rĩu reke njuge no maumbile. Tareke he kĩũria kĩngĩ kĩrĩa ndĩreyũria. Nyĩmbo ciaku wandĩkaga rĩ? Wandĩkaga rĩ? Wĩciragia meciria ma nyĩmbo ma ciaku mokaga rĩ? Mũno mũno ndĩciragia ndĩ stage. Ĩ? Ndĩ stage. Wĩ stage-inĩ rĩu ũkĩina? Rĩu ndĩ stage ndio nĩguo ndio nawezanga ku overthink. Ĩ. Ĩ. Na ingĩũhe na ka idea karangĩ ona rĩmwe ndikomaga. Ehe. Nĩ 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 kũ nĩ kũ nĩ he hinya kũka na kĩ-melody, gũka na gĩ-tune. Ĩ, actually tondũ andũ matiũĩ no melody nĩyo rwĩmbo. Ĩ. Melody. Ũgoka Tondũ na ũkĩgeragia rwĩmbo, ciugo. tondũ na rĩmwe rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũraigua rwĩmbo rĩmwe rwĩ matatũ-inĩ, ũkaigua ndũraigua ciugo wega lakini wasikia melody nĩ ĩragucĩrĩria. Ĩ. Rwĩmbo nĩ melody. Ĩ. Rĩu na no ũkorwo na ciugo lakini huna melody iko poa. Ĩ. Ĩ. Hĩndĩ ĩno ya gĩthurano mũtirakĩrĩa na gatĩri? Reke tuge nĩ tũrarĩa no bado nĩ ĩra affect. Ĩ. Ĩ. Ti hega. Ti hega. Ĩ. Tondũ rĩu nĩ rĩu mũndũ egũkuona ũthiĩte mwena ũyũ. Ĩ. Ũngĩ agakuona ũthiĩte mwena ũyũ. Ĩ. Rĩu mũndũ fan rĩmwe ageciria atĩrĩrĩ, okay, ndona Tony Young kĩrori-inĩ gĩa Kenya Kwanza kana Kenya kĩa Kwanza, Azimio. kana kĩa Azimio, kana kĩa UDA, Ĩ. kana kĩa Wanjakoya. Ĩ. Rĩu ũgeciria ũra support mũndũ ũrĩkũ? Ĩ. Mũndũ ũcio. Wĩ babu wainaga rwĩmbo rũrĩkũ? Nĩ rũkũrũ ũkaga mũtĩ-inĩ wĩ kijana nĩgetha nginya wĩcirie anga no nyine. Nĩ rũrĩkũ rwatinda rũgĩ ring in your mind? Ndĩ babu? Ĩ. Ai, anga niĩ ndinaga ndĩ babu. Nĩ mũndũ wanjũria. Koguo he mũndũ wagũthikagĩrĩria ũkĩina na hau hanyu. Anjĩra mũndũ ũcio tũiguaga nginya ũrĩa ainaga. Njoroge ngeithĩria mũini ũcio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma kũrĩa Gĩtwe Gatũndũ. Nĩ araina wega mũno. Andũ aingĩ nĩ marakenio nĩ mũinĩre waku Thank you, thank you. kũrĩa Gatũndũ South. Thank you. Miriam aranjĩra geithia Tony no mwĩre nĩ Mama Katru. Mama Katru nĩ akũgeithia. Ĩ, Mama Katru, nĩ ndageithĩka mũno Mama Katru. Ĩ. Yes, yes. Honorable Bruti nĩ ũmwe wa Kĩnuthia. Ĩ, Bruti wa Kĩnuthia. Bruti, Bruti. Njĩra geithia mũno, geithia mwanake ũcio nĩ wa gwitũ. Ĩ. Anjĩra ũkĩgerera ũkĩgerera na hau hake ũkĩgeithanie. Haya, Njoroge geithĩka na ũnjũrĩrie rwa kĩmama kana no experience. Ũyũ nĩ Eunice Gĩthogori wa Londiani. Ũkiuga kaba kĩmama rĩ. Wanyitana. Nĩ hanyitana kidogo. Anyitana. Kĩmama rĩ, Ĩ. music nĩ art. Ĩ. Hiyo ilikuwa pure creativity. Ĩ. Ĩ, ndigiwa ni experience. No kũratuĩka vijana aingĩ a marika manyu nĩ marakenio nĩ mama. Mumamas. Wa mamas. Ĩ, nĩ- Atĩ nginya mwĩ campus. Tiga ta were thũkũmĩra mbeca ciaku vijana wasanii a rika rĩaku kana vijana manija ma rika rĩaku nĩ maracaria wa mamas nĩguo kũratuĩka nĩguo ndĩrona nyandĩkĩirwo. Ĩ, nĩguo nĩ maracaria. Ĩ. What did you tell andũ arĩa mũthomaga nao kana rika rĩaku mũndũ na mĩaka 22 kana mĩaka ĩyo gatagatĩ-inĩ kau tondũ hau nĩho kaingĩ andũ onaga mũndũ ndarenda kwĩrutĩra wĩra na moko make. Ĩ. Niĩ rĩu mũndũ wa rika rĩu ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ njugaga maũndũ nĩ ma Ngai. Maũndũ nĩ ma Ngai. Na Ngai nĩwe ũkoragwo ũbangĩire mũndũ. Rĩu Ngai no agũbangĩre kaũndũ, ũcoke ũthũkie we ũke wĩbangĩre maũndũ maku. Mũndũ anasemanga. Ĩ. Ĩ. Nĩ he mũndũ ũroria waigire kũina gospel, secular nĩkĩ handũ ha gospel. No mũndũ ũrenda kũmenya, ta Njoroge Tiwa Kandero kuma kũrĩa Eldoret, onake nĩ mũini. Ngwĩciria Ũraiga mũgambo ũcio ũkĩinĩra Ngai nĩ biũ. No ndĩrathoma kĩrĩkanĩro. Ĩ. Ndigĩtie hani. Ĩ. Ndagomania rĩu nĩ ngwandĩka rwĩmbo rwega rwa gospel. Ĩ. Yes, yes. He nĩ rwĩmbo rwerũ wĩnaruo kana he rwĩmbo ũrandĩka kwa ihinda rĩrĩ? For now ndirĩ na rwĩmbo ndĩrandĩka. Okay. No, lakini bado naendelea kunini. Ĩ. Rĩu nĩ mwĩ out of session, nĩ mũrahingire thukuru? Ĩ, nĩ tũraingire thukuru. Mũrarĩkirie igerio. Ĩ, nĩ tũrarĩkirie igeranio. Rĩu wĩkaga atĩa? Rĩu ũhotaga atĩa kũbalance gĩthomo na tũmaũndũ twaku na bado ũini na usanii? Kana ta hĩndĩ ĩyo rĩu wetwo ka trip ka Dubai rĩ, ũkwĩra lecturer atĩa kana ũkwĩra thukuru atĩa? Nĩ rũtha ũkũhoya kana gũgũthiĩ atĩa? Ona matiũĩ. Ona rĩu. Rĩu ona rĩmwe nĩ njũkaga ũguo ta Monday. Nĩ rĩu nyumĩte Sunday ndaci. Ĩ. Guoguo kĩrathi ngacũthĩrĩria ũguo maitho mahana rendi. Na ndũkũgwa kĩgerio. Ndikomete wega. No nginya ũhote kũbalance. Lazima uweze kubalance tondũ rĩu rĩ nĩwe rĩu ndũngĩina kuma Monday nginya Sunday. Yes. Na ndũngĩthoma kuma Monday nginya Sunday. Correct. So kira kira ina time yake. Nĩ challenges ziko wanjĩtie kuona thaa ici na nĩ gũkĩrĩra ũrokĩrĩra nĩ wĩ mũini ũreyũkĩrĩria rĩ kana rĩu wĩ mũini wanjĩtie nginya kuonekana gwĩtagĩrwo nginya show. Nĩ challenges irĩkũ wonete wĩini wĩnaguo makĩria kũrĩ mũndũ mũnini mwanake mũnini? Okay, challenge thaa ici rĩ reke njuge mũini thaa ici mũini ũreyũkĩrĩria rĩ kana mũini ũrambia kũina rĩ kitu ya kwanza reke njuge nĩ maũndũ megiĩ video, production ya video na audio tondũ nĩ ma iheo ciho rĩu na mũndũ rĩmwe nĩokaga kwĩra Tony Young ndĩna rwĩmbo haha ũguo ũkũndeithĩrĩria atĩa rĩu kĩndũ kĩnene ithuĩ tũngĩmũteithia no gũshare but mũndũ ta ũcio ũguo rĩ ena challenge nene mũno ya video production tondũ video sahi ina cost kama 200,000 video njega video ngiri magana merĩ tayo yakĩrĩa yagũthire magana merĩ ya kairĩtu rũgama ya kairĩtu nĩ yagũthire magana merĩ ma no gũcoka ũcokie mbica ciaku na kĩ na show. Oh, okay okay. Rĩu thĩna ũkagĩra mũndũ ũtarahũra show. Mũndũ ũtarahũra show ũmenya ara depend na YouTube. Na rwĩmbo rũmwe rwa YouTube rũtingĩkũrĩha mbeca icio. Koguo nyumu ta rĩu hayo ũrainaga kũ? Ndĩna Quiver. Ĩ ũmũthĩ wĩ kũndũ ũrathiĩ kũina? Ĩ. Ũrathiĩ kũ ũmũthĩ? Ndĩ handũ hetagwo Eden Bliss Marũrũi. Ehe. Nĩ ndahona Eden Bliss. Yes. Ĩ rũciũ? Sunday. Saturday. Ah, Saturday ndĩ handũ hetagwo Stallion wa Ngigĩ. Stallion. Stallion. Yes, Stallion. Ehe. Sunday nakuo mũthenya ndĩ hetagwo atĩa? Casablanca. Ĩ. Casavela, no. Casavela. Casavela ĩko. Twĩna mũndũ wĩtagwo Jose Gatutura. Ĩ Ngong'u. Rĩu rĩ, nĩ ũkomaga rĩ na ũhurũkaga rĩ? Mũthenya. Rĩu wauma hau gũthiĩ toro? Ĩ ndauma hau ngũthiĩ toro. Hau ngũthiĩ toro. Tũparĩtaga ũguo. Tũikaraga ta mathaa mana kũrĩa majuu. Rĩu tũikaraga wĩra. Ĩ nĩ kũruta. Haya, nĩwagethio nĩ Bidan Kamau wa K Unity. Anjĩra nĩ akena mũno. Ũyũ nĩ mũthuri ũikangĩte ta matukũ no nĩ akenio nginya nĩ kĩheo gĩaku. Nĩ ndakena. Haya, mũndũ ũngĩ wakenio nĩ kĩheo gĩaku nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Nĩ Mwangi wa Tũkara wa Gĩthobokoni. Anjĩra nĩ hega. Haya, mũndũ akaiga mũndũ agĩa kĩheo nĩ arĩanagĩra na nene. Ũyũ nĩ Charles, Pastor Charles wa Elohim. Kĩheo kĩgũtwarĩte kũndũ kũnene mũno andũ ngĩciria no ũke ũikarĩre haha. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathire Dubai rĩ. Nĩwe twakinyire airport tũkĩneo bouncer. Nginya ũgekunyaga ũkoria kana nĩwe. Rĩu twakinya airport rĩ, rĩu bouncer rĩu moĩ merwo huyu mtu asiongee na mtu yeyote. Ni msanii. Ni msanii. International artist. Bas, rĩu nginya andũ aitũ marĩ na kũrĩa rĩ maugire, nginya ndatũgeithirie. No rĩu andũ arĩa mũtiraiguithania ruga. Tondũ merwo we mũndũ ũyũ mũtware handũ hana, au mũtware hana na matikarĩ. Nĩ kũrutwo gatwarwo harĩa rĩu ta VIP. Nĩ kũrutwo gatwarwo ta VIP. Na bado ũgĩcoka na kanyamũ kega mũhuko. Hau nĩ hega. Koguo nĩ kũrĩra kĩheo gĩcama, mũndũ akĩrĩra kĩheo gĩake gĩcama. Mũndũ akĩrĩra kĩheo rĩ gĩcama tondũ no ũraruta kaũndũ kau kuma ngoro-inĩ. Nĩ passion. Okay, hĩndĩ ĩcio ũkĩdeal na passion ũkarutaga na ngoro njega. Na ngoro theru. Haya, mũndũ ũngĩ anjĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, mwĩre nĩ araina wega mwĩre, mwĩre anyinĩre mihadarati. Ũyũ nĩ Baba Marion kuma Keno. Tũinĩre mihadarati hanini. Gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩno harĩ mũthenya ũmwe takariganĩra rĩrĩa twatiganire kwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ndũire nyuaga njohi mihadarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio riganĩre ngakũmici makĩria ndagerio riganĩre ngakũmici makĩria. Nderorera he kiugo kĩmwe ndona gĩ very common na andũ arĩa marandĩka harĩa social media Facebook page itũ ya Inooro nĩ gũthiĩ wĩrorere ũrĩa weka othe maraiga my crush my crush my crush. Andũ othe marakwĩra ũrĩa magũcrashĩire kwanja na ndarora ti arũme nĩ ahiki. Reke ndĩmacokerie ngatho. Ta mere kaũndũ nĩ makwĩroreire. Ahiki acio marauga my crush. Ndĩmũcokerie ngatho. Nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na tabarĩra ĩno. Kuma hĩndĩ ĩrĩa cihandire thaa igĩrĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa cihandire thaa igĩrĩ na nĩ twakena mũno na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Yes, yes. Lea Kimani ni umwe wa arĩa maandĩka ũguo. Kaboom ako top sana mwambie Seductor wangu yaraiga atĩrĩ gita ĩ goro. Mũndũ akĩenda kwanjĩrĩria kwĩruta gita. Gita kwĩruta kana? Kwĩruta kana kũgũra? Nĩ wega kũgũra wĩrutage nayo kana nĩ wega gwetha gũthiĩ kwĩruta thukuru-inĩ? Nĩ wega wĩ nayo rĩ, nĩ njega tondũ nĩ ũrĩthiaga ũtukũ rĩmwe wĩ wika ũkeruta. Ndĩrĩ goro. Ĩĩ. Anyway, dipendaga na quality, no ta ngari. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ngwenda ũcokerie andũ aya ngatho, tondũ wendo ũrĩa ndĩrona magĩkuonia haha rĩ, nĩ nĩ ũgũthiĩ wĩrorere. Na gũtirĩ karandĩkwo na gatiĩkĩrwo ka emoji ka wendo. Gũtirĩ mũndũ ũrandĩka na ndekĩre ka emoji ka wendo. Ĩĩ, ndi ũrĩa ũkũmera wainũka. Ndainũka ngũmera mahũrĩre. Anyway, reke nyambe njokerie macambĩki makwa mothe ngatho, Correct. arĩa othe mũrĩ, tondũ tiga nĩ inyuĩ ona tũtingĩhumbĩte ũũ twĩhumbĩte. Tiga nĩ inyuĩ ona tũtingĩũkĩte kũndũ ta gũkũ. Ndĩmũcokerie ngatho. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tume gũkũ Kenya, tũkahamba ndege tũgathiĩ kũmũinĩra mabũrũri ma nanja. Ũguo Ngai amũrathime na athiĩ na mbere na kũmuongerera mĩhuko yanyu. Thank you. Na magokaga ndaci. Na magokaga ndaci. Na ĩno nĩyo label yaku, TY? Ĩĩ, TY nĩyo label ya. Nĩyo kuga Tony Young. Nĩ kuga Tony Young. O nĩ ngũrigagwo nĩ kĩ kĩu. Nĩ label yaku, Tony Young. Yes. Haya, ndenda ũgeithie Kamau. Nyĩmbo ciaku itikinyĩte cia kũingĩra ngogoyo. Ĩĩ, ti nginyu cia ngogoyo. Ngoro. Kaga mũno. Ĩĩ, ngita nĩ nditũ? Aca, ti nditũ. Ĩna waya nĩ ũndũ wa nĩgetha ĩiguĩke. Ti nditũ. Aya. Rĩu ĩno ĩtagwo atĩa? Ta mũrie, ngita ĩyo nĩ mũthemba ũrĩkũ? Ĩtagwo acoustic box guitar. Acoustic. Acoustic Yes. box. Box guitar. Ĩĩ, nĩyo ya one man. Nĩ ya one Nĩ man guitar. mũkunyĩre. Ĩĩ. Ndũngĩhũra o rĩmwe. No nginya ũnyita haha. Oh, no nginya ũnyite hau. Ah, ĩna waya cigana? 6. 6. Nĩ cia kĩ na kĩ? Ena namba 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na mũndũ anjagia na 1 kana o ũrĩa? Rĩu ndiũĩ. Indo ciĩtagwo kodi. Ĩĩ, kodi, he? Ĩĩ, kodi nĩcio mũndũ anjagĩrĩria nacio. Ĩĩ, na waruta wĩra mwega. Thank you, thank you. Uko sawa. Asante, asante. He kanyoni kanjĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe upcoming mĩaka ĩroka, we nĩwe. Thank you. Na ũndũ ũcio watuĩka nĩwe, ndũgagĩkũingĩra meciria-inĩ ũhoro wa ũceleb, eh? Ĩĩ. Thank you. Tamaka no maraiga atĩrĩrĩ, cokera hanini tondũ tũgũtiga mwĩrori na rwĩmbo rũu rĩ, kairĩtu rũgama. Rĩu ndĩraimagine kairĩtu ge bara handũ ĩ. Nĩ kairĩtu ge bara Nĩ handũ ĩ. kairĩtu ge bara. Ĩĩ. Na nĩ gathaka, na nĩ kairĩtu gathaka ka mũgĩkũyũ ĩ. Ĩĩ. Ta hutia hanini kama wĩiguĩre ngogoyo ya rĩu ũrĩa ĩhana. Kairĩtu tarũgama, nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo? Fige ĩrĩa njega ta wairimũ njoki na waithĩra, ona ũngĩhe namba nuthu ndirona ta ingĩrega. Ciĩingĩ 6 nĩ ũkanengera twacemania. Na mawe kairĩtu, ĩno nĩyo thimũ yakwa, wainũka hũrĩra, tondũ nguona mata ndagũa nawe. Na mawe kairĩtu, ĩno nĩyo thimũ yakwa, wainũka hũrĩra, tondũ nguona mata ndagũa nawe. Wona wanyenda, ngũhe kĩrĩa gĩothe wendaga. Tiga kũmaka, ona gwaka ithuĩ no tũgaka. Acio makwendaga reke maigue mwana wa ngata, rĩu ena ngatha makĩrĩra, ithuĩ no kũmatha. Na mawe kairĩtu, ĩno nĩyo thimũ yakwa, wainũka hũrĩra, tondũ nguona mata ndagũa nawe. Haya, wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Captain Kanyagia. Anjĩra, salimia Tony, he's very talented, wish him all the best. Asante. Wĩna rũgendo rũnene mũno rwĩ mbere yaku. Nĩguo, nĩguo. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra tagwo Hakimu arĩ wa Gathirwa. Anjĩra mwĩre nĩ akena mũno mũno mũno, Kiambu County's finest. Haya, mũndũ ũngĩ anjĩra etagwo Timothy Mũrage, nĩ akena mũno, arĩ kũrĩa Nyahururu. Gwĩciria na hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo na kĩrĩa, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo na rwĩmbo kũrĩa Nyahururu nĩ arĩũka, tondũ no hau hao. Anjĩra nĩ akena mũno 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 mũno. Na aranjĩra korwo tiga wanjĩra aigua he handũ ũrathiĩ rũciũ, nĩ angĩa gwĩta mũthenya wa Sunday, tondũ nĩ marahingũra kanitha yao ĩrĩa ĩtagwo ya Equator Catholic Church kũrĩa parish yao. Nĩ marakire kanitha mũnene mũno harĩa Equator, ũtanakinya Njororo, wahĩtũka Njoroko ũtanakinya Nyahururu town rĩ, nĩ marahingũra rũciũ Sunday. Yes. Na akaigua nĩ akena mũno, na njĩra nĩ akena mũno nĩ mũinĩre waku. Ĩĩ, thank you, thank you. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, Tony, na kwaranĩria na ithuĩ na gũka ona gũtũngĩrĩcĩra show. Ũndũ ũcio ndiũĩ atarĩ oro ũguo. Nĩguo. Na nĩ twacokia ngatho. Asante sana, Ngai arathime wĩra wa moko maku. Amen, amen. Na twagwĩta rĩngĩ wĩna rwĩmbo rwerũ wenda kũrugũria rĩ, ũkorugũrĩrie haha macambĩki maku mamenye. Thank you, thank you. Asante. Kamau, wĩna ũndũ ũngĩ? Ah, na rĩrĩa ũgũtua gũthiĩ nja ya bũrũri rĩ, ndũgagĩthiage wĩ ika, ũgĩethe o mũkenya ũmwe mũngĩgĩthiaga nake. Tũgũtiriha na nyĩmbo ciaku. Thank you. Ũkwenda gũtũinĩra rũrĩkũ na nĩwe twatiga? Mama Patricia, meseji zako nimezipokea, Salimika sana ũranjĩra tĩ ũnyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ũranjĩra tĩ ũnyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka Sonia ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga-inĩ ngĩaka. Filipu Njũgũna ma nĩanjĩrire Tonika mami ndũkanende kũmbwo nĩ mũtino ũtũre ndandi ũkomandagwo horerie makũmbĩ nĩ mũtino ũtũre ndandi ũkomandagwo horerie makũmbĩ ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka Sonia ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre. Kairĩtu tarũgama nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo igĩrĩa njega ta wairimũ njoki na waithĩra ona ũngĩe namba nuthu ndirona ta ingĩrega cingĩ ithathatũ nĩũkanengera twacemania na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona matandagwa nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona matandagwa nawe.